Kuracia kana kugurana kwa Mugikuyu gukoragwo na marungo na igongona ria ngurario kana kurenga kiande nirio rikoragwo riri irungo ria muthia. Itũra-inĩ ria Mwimuto Gatundu ya Rũgongo kurari na gikeno, Ngugi wa Karega akirengera mwendwa wake kiande. Mwiruri wa Gathogona uria urari mugongoni agitariria bata wa igongona riri. Kurenga kiande thiini wa kanitha mwikiraga mbete. Thiini wa Mugikuyu etikitie kurenga kiande nio keki ya Mugikuyu. Uguo niguo muthia otore mwikaga kanitha-ini nake Mugikuyu keki yake kana mbete yake ni kurenga kiande kiu ati ni mwanyitithanio. Igongona riri ritabanagio ni muthuri wa horio na kuria rianjagia mathaini ma miaraho na ritingikiriria thinacara cia hwaini uria ni unduire wa magongona ma Mugikuyu. Kuguraria ni guthinjira mburi ciaku. Mburi iria wetitio ni thoguo ri gucithinjira ciothe guciikira nguraro. Mukabi ekiraga nguraro ruri nake Mugikuyu ni hindi muthenya ucio niguo akagwikira ru niguo akagwikira ruri rwake ati mburi ciake riu ni ciatonya ruru-ini rwake ni ciatiga gutuika hari iraturaga ihingiritwo. Mbere ya kiande kirengetwo, athoni na muhiriga wa mutumia macokanagia ndundu kurora kana mburi ciothe 99 muiru ni ndute ciothe, na oho muhiriga ukaunirwo njohi na muciari wa muiritu akamarathima. Thutha ucio maumaga nja na muthuri agathaithwo akundio curu niguo etekere kurengera mutumia wake kiande. Warikia gwika ngurario warikia kuguraria warikia kugurariria mburi ciaku tari muthenya wa umuthi mutumia ucio angihitia oimagare agicoka kwa muthuri we abatie gugacokio na ngoima ni ithe. Igongona-ini riri ni riri nyama ngurani iria cihuthikaga na ya bata makiria niguo kwa urio kwa mburi ya igongona iria mutumia arengagirwo. Riria wagurariria mutumia wikumurengera kiande mutumia ucio ni wonania ati ni waku piu na nginya mbu yakenjerwo gwaku. Karega wa Ngugi na Murugi wa Karega aria matabanĩtie igongona riri thutha wa kuhikania kwa ihinda ria miaka 33 magitariria gikeno kiao na utari wao kuri mbeũ njithi aria mari hiko-ini. Murugi wa Karega na nindirakena muthenya umuthi ni tondu wa muthuri wakwa ngamucokeria ngatho ni tondu wa gwitikira kunengera kiande. Gukiri uguo Ndagitari Kigonjenga ni athingatite Mugikuyu akorwo agicokerera unduire wake amwe aingire mautirikire na kuhimbiria unduire wa muthungu. Ni aigire mkosa mira ni mtumwa. Hindi ria twagire uhoro wa missionaries moka guku ni matwikire undu umwe tutacokire kuria rais ni matwika wa gutuonia maundu maitu matiere mega na maundu maria mega ni mao. Ngiribotera Inooro TV kuma Mwimuto Gatundu ya Rũgongo, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.